Ni turakarite muno ni gikuke turonire ira ngatikira maka muno tandi akionire TV ni ndiroria atiriri so sorry wodo wa miaka 90 ri na niwe maitu wa bururi ri kire orio ri orio ki nyina wa president kwagirwo gitio mugunda wake ukaingirwo kihorera indo ciake ikanangwo mitiri ara ingiteithia bururi turero tuhande igatemenguo na kwina thirikari ingigitira tukaigwa ihoru inene muno tukori atiriri kai tu ithwe turi ciana ciao andu agatundu tondu hindira mama ahohetio ithwe tuhohetio ithwe the atumia agatundu ni tondu ithwe twanakaira mama gutwakithia kanitha gutwakithia masukuru na nikio turugamite hatu na uru turakarite muno makiria tukira tukiuga tugitirwo turi amau mau tondu indo icio ciacaririo ni mau mau ikoneka na nicio itumite ona ciana citu tuikare guku turi arakaru na tutari akenu na ciana iria turarera icio no kwenda andu aria mararä gwitahira indo icio cia mama makinyukirio makinya tondu watho wikuo na ni tui ni maramenyeka ni nyanake iratahitwo githurai ikayiro ikiga turutura yura ginya gatundu ni mayire tu ni tukwenda kumenya cio mama yire ta gatundu ni tukwenda kumenya cio abagasi ni ariku na mumarehi no